Nĩ igongona rĩa mwanya na rĩa mbere kũhanĩka gĩcigo-inĩ gĩkĩ gatagatĩ ka rũrĩrĩ rwa Borana na rwa Meru. Ndũrĩrĩ iria ikoragwo na ngucanio mahinda kwa mahinda, muoroto mũnene arĩ kũnyitithania ndũrĩrĩ ici makĩria. Alusin Katha Halima nĩ rĩtwa rĩa Kĩmeru na rĩa Borana, rĩkĩhutia nginya Gĩkristiano na Gĩithĩramu kũringana na mawĩtĩkio ma ndũrĩrĩ ici cierĩ. Aikari kaunti ya Isiolo makĩhinyĩrĩrio kũhĩmbĩria ndũrĩrĩ iria ingĩ iria mahakaine kana cikaraga kaunti-inĩ iyo. Na watu wote wamefurahia na tumeamua tuwe pamoja ndio tuendeleshe Isiolo yetu kama jamii moja bila tofauti zozote. Aluse Moria muikari wa Isiolo na uria kairetu kau karetanirio nake ni ahinyĩrĩirie ndũrĩrĩ cia Shumari, Samburu, Turkana, Meru na Borana gukinya nginyo icio na kunina ndũgamano iria ikoretwo ho gatagatĩ kao. Twende na hii moyo tushirikiane, hata si atikia mtoto bekake tuingiane intermarriages ndio amani ikuje, ndio hii vita ya kabila ishe. Hiyo ni wa kufanya watu wa Isiolo tuungane pamoja na tunapendana na tuache mambo ya ukabila, tunapendana namna. Jamii ya Turkana, Meru, wa Borana, wa Samale, tunashukuru Mungu atushike sisi mbeka kwa mbeka tuwe kitu kimoja. Igongona rĩrĩ rĩrekinyĩtio nĩ andũ kuma ndũrĩrĩ ciothe cia Isiolo arĩa mahinyĩrĩirie ndũrĩrĩ ici gũkorwo makĩhikania gatagatĩ kao ĩrĩ ta njĩra ya kũmatia ndũgũ makĩria. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Maina Kĩhumo.